Nzomo please yaka. We, nzomo mundu. Video ya sekondi 58 irakuhingurira muturire wa mundu uraiguikana agitwo Nzomo. Yaka, maundu baizo vya unagu. Video ino kuratuika ati iroirwo tariki 30 mweri wa mugwanja mwena wa Kitonyoni Muvau kaunti-ini ya Makueni thutha wa Nzomo gwikuira ati mutumia wake wa keri ni akoretwo akiuma nja wa kihiko. Cibu wa itura riri Andrew Kisenge aroiga ati thutha wa mundurume uyu gutabania ngero ino ni aretharire na ndoikaine kuri ari. Mutumia uyu na kuri uguo arahanyukirio thibitari-ini nene ya Makueni kuri aramukira urigitani. Ruhonge rwa rumwe wa kimabũrũri rugite ati bũrũri wa Kenya ni umwe wa mabũrũri maria andu aria me kihiko-ini mageragwo ngero no magacakaya mehithite. Gicunjĩ kĩa 39 harĩ igana kĩa andũ arĩa me kĩhiko-inĩ kana mena thiriti ya wendo, riboti ĩno ĩroiga atĩ nĩ mahũragwo na handũ-inĩ ha mĩeri 12 mĩthiru gĩcunjĩ kĩa andũ 26 harĩ igana nĩ mahũrĩtwo nĩ endwa ao. Maobitha borithi maroiga atĩ mwaka ũyũ nĩguo wĩna ngero iria cina magigi makĩria cia andũ arĩa mena ndũgũ. Januari ya mwaka ũyũ John Njenga acinire mutumia wake na Petro mwena wa Ongata Rongai thutha wa kumutiga. Mweri-inĩ wa kerĩ murutwo wa Sing'alo Institute athecangire mũirĩtu marĩ ndũgũ nginya akĩmũraga na akĩgeria kwĩyũraga thutha wa gũcongoirana. Mweri-inĩ wa gatatũ Lucy Njabi wa Ndung'u anyitirwo kĩa hinya akĩnyuithio acid na ĩgĩitĩrĩrio mwĩrĩ-inĩ wake nĩ andũ marekwĩrwo atĩ matongoragio nĩ mũthuri warĩ wake. Mwena wa Migori mutumia acehũrirwo ngingo nĩ mũthuri wake thutha wa gũcererwo igongona-inĩ rĩa mathiko, na kuo mwena wa Thika ica ikuhĩ mũthuri ũrekwĩrwo atĩ marĩ ndũgũ na mũtumia atigire amũraga na agĩthara. Gĩkĩ no gĩcunjĩ kĩnini tu kĩa ngero iria cikoretwo cigĩtabanio mwaka-inĩ ũyũ nĩ andũ arĩa me thiriti-inĩ ya wendo kana me kĩhiko-inĩ. Nzomo. Nzomo. Maobitha borithi rĩu nĩ marethana na Nzomo na maroria mũingĩ ũgitĩre mutumia ũyũ na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mateithĩrĩria gũikio ngono kwa mũthuriwe. No kĩũria kĩnene kĩrĩa gĩtigĩtwo ithithi-inĩ cia andũ aingĩ nĩ ũrĩa mũndũ angĩhũrwo mbara ta ĩno na mũingĩ handũ ha kũmũteithĩrĩria nĩ kũhũra mbica. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ni mundu nuno.